Ngucanio cia ũtonga na igai gatagatĩ-inĩ ga bamĩrĩ wona aciari makua mbere ya ciana kana mũtumia nĩ ciakereirie makĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa aciari makuaga mategaĩte na ona kũmwe thutha wa kwĩgaya gũtũraga mbara. Ataramu a watho maugĩte kĩhumba kĩa macira maingĩ marĩa marĩ metha-inĩ ya magoti kĩihũrĩtio mbũĩ nĩ macira ma haranio cia mĩciĩ andũ magĩtharana ũtonga irio na kũngĩ ciĩyumĩragia wa mũira mũtigaire athikĩtwo na ona kũmwe mathiko nĩ marũgamaga na mĩĩrĩ ĩkaumbũrio ciĩgiĩ ũtonga wake ciambe ininwo. Maũndũ nĩ makoretwo me maritũ mũno, no kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ maya makinye hau makinyĩte nĩ ũndũ wa andũ kũrega kũhoya kĩrĩra, nĩ tondũ andũ nĩ mateire ũndũire wao, nĩ maũriganĩirwo na angĩ magĩtua nĩ mamenyete mũno. Indo iria cikuagwo rĩ, wakorwo mũciĩ ũcio nĩ ũrarĩ ngari nĩ ĩgũthiĩ, na mũgũnda guo mwene onaguo nĩ ũgũthiĩ, nginya mahiũ marĩa me mũciĩ ũcio nĩ megũthiĩ, nginya matemaga nginya marigũ marĩa me mũgũnda. Haha gĩtĩo kĩa mũgambo wa mũtigairĩ gĩticokaga gũtĩĩka, macũngĩrĩro nĩ indo igatharwo akua, mũciĩ ũgatigwo kĩng'eu na ciana na mũtumia magatigwo matawa-inĩ. Nĩ kũgarũrũku na ũmũthĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo ingĩra andũ acio, angĩkorwo nĩ ũgarũrũkĩte ũkona indo cia mũrũ wa nyũkwa rĩrĩa akua, nĩ ũkũhota gũcioya na ũgathiĩ kũhũthĩra ũgatunya mũtumia wake. Ndigwĩciria kana nĩ igai wagaya rĩa kĩrathimo, wagaya kĩrumi. Ngomi ĩyo ya mũrũ wa nyũkwa rĩ, no ĩgokĩra na ĩgũtũra ĩgũnyamaragia na ciana ciake, kĩrĩro kĩu gĩa ciana ciake no gĩkarĩhwo gwaku. Itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, Nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũndũ mũũru mũno na ndingĩenda mũndũ ũngĩ akagerera ũndũ ta ũcio. Tũratũngana na Pauline Wangũi ũrĩa wacokire wĩra-inĩ wa gũtuma njuĩrĩ mũthuri wake akua, ũtonga wake na mũrũme ũgĩtharanwo eroreire. Mũndũ watũire na ũtonga wa mbeca, ngari na mahiũ acokire thĩ o rĩmwe. Mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrũkire hanene mũno mũno, tondũ nĩwaigua wĩna mũthuri mũrateithania maũndũ, nĩehera na ndana kĩndũ kĩrĩa gĩothe angĩagũtigĩra andũ ao nĩ makua. Haha nĩ Atũngana na kwandĩkwo Pauline nyandĩkĩtwo Wangũi tondũ ũrĩa wacokire ndingĩrakĩhotire wĩra-inĩ wake wa kwĩrũgamia gũtuma rĩngĩ na njuĩrĩ ruo mũrũme ũguo. akua. Rĩu ndĩrakiuga nyambe nyandĩkangwo wakairia ngĩmenye nĩ atĩa na Ngai no egũgĩũka. Wangũi aratũtarĩirie atĩ rĩrĩa mũrũme arwarire mũrimũ wa korona na agĩkua, andũ a nyũmba yake nĩ mahanyũkire kuga nĩwe wamũraga, makĩmũhamũrithia kuma mũciĩ ũcio na ngĩti ĩkĩhũrĩrwo mbaũ ndakaingĩre, ũtonga wothe na kĩrĩa mamathĩte na mũrũme arĩ muoyo ikĩnyua kagera. Arĩ ona mwĩhoko mũthuri wakwa nĩ ekũhona. Haya rĩu agĩkua rĩ, makĩigua nĩ akua, rĩu ndagĩkua Saturday. Sunday morning magĩũka brothers atatũ na anake anana. Rĩu makiuma harĩa parking magĩũka nyũmba makĩrigicĩria mũrango-inĩ na marĩ na mĩtĩ. Ngĩmũria mũcai nĩkĩ ũrenda? Akĩnjĩra tiga kũnjũria nĩkĩ tũrenda, ithe ndũroragire brother yakwa? Tũrenda indo ciake ũtũne document ciake cio. Kuma hamũrithio na gũtunywo igai rĩa mũrũme, atũraga eriraga kũhika, ihika rĩrĩa arauga rĩamwanangĩire mũtũrĩre wake wothe na rĩu acokete no ti kwanjĩrĩria ũngĩ na marũrũ ma ngoro. Kũhika mĩaka twendi, ndahikĩte ndĩ mũirĩtu wa mĩaka 18. Ndĩ kairĩtu kanini mũno, mũtũrĩre wakwa wothe ndũrĩte na andũ acio, andũ arĩa ndoĩ nĩ ega na nĩ manyendete. Rĩu maracokire kũngarũrũka rĩrĩa mĩaka ĩthire, rĩu ndiũĩ. Nĩ ruo na nĩ haritũ na nĩ horu na ndingĩenda mũndũ ũngĩ akagerera, ona ciana ciao ndingĩenda makagererio ruo ta rũrĩa marangereirie. Ti mũtugo ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩyumĩria gĩthaku-inĩ kĩa Mũmbi, na rĩrĩa weyumĩria, atumia na ciana matigagwo hatĩka-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ kuo na nĩ ũthiĩte na mbere Gĩkũyũ-inĩ na nĩ ũndũ ũtarĩ kuo thĩinĩ wa ũciari witũ wa Mũgĩkũyũ. Mũciĩ wa mũndũ wĩ muoyo na nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa ũngĩ nĩ wetigĩrĩtwo mũno nĩ ũndũ wa kũingĩria indo cia mũndũ ũcio. Mai Matha twarĩ ndũgũ nene mũno, arĩmaga indo akanjĩtĩra kana agekĩra nduthi akandehera. Ndagarũrũkirwo kĩũndũ ona niĩ itonete na itoĩ nginya ngĩrigwo karĩ ũhinga wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ ũkĩendete mũndũ ndũngĩmwĩka ũguo. Kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, nĩ mũgiro kũiyũkia igai rĩrĩa rĩikĩirio mũgambo ona kana gũkorokera indo cia mũndũ wakuire. Atigire mũgambo kana ndatige, no matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, athuri marauga andũ nĩ morire kĩrĩra na nokĩo haranio ici iratumũka mũthuri akua. Tigana nacio. Na angĩkorwo e muoyo thiĩ ũmũhoe, na akorwo nĩ akua thiĩ uge nĩ ũkũrangĩra, irangĩrwo. Ũcirangĩre handũ ha gũcioya. Na akorwo he kĩndũ ũkwenda kũhoya mũtumia ũcio wake mũhoe nĩ egũkũhe tondũ nĩwe wĩ mũthuri wake. Ũmũthĩ tondũ nĩ wamũnyarira. Kĩgĩkũyũ-inĩ wĩ mũthuri wake na wamũnyarira na ciana ciake, kĩu nĩ kĩrumi na nĩ egũkũruma. Atumia marĩ gũkaya na marenda maiguo na kũmahotithia gũkinyĩra watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie mũtumia na ciana ciake magae igai na maikare na thayũ. Ngai nĩ wa ciama, Ngai nĩ wa ciama, nĩ ũthiaga ũguo na woka wathuretanwo ũguo nĩ brothers icio na sisters rĩ, Ngai witũ agakũringĩra kĩama. Ona ndiũĩ kana nĩ gũtukaga itarĩrĩte, to tarĩu mwana ũyũ ona gũtitukaga atorĩtie ithe. Tarĩu ena thimũ ĩno ũguo, angĩthiĩ ũguo one mbica ya ithe, ambagia kũria ako wapi daddy, daddy atakuja lini, ngamwĩra daddy ataenda kwa Mungu, alienda kwa Mungu, akanjũria atakuja lini. Niĩ ngaigua ngoro yakwa yaritũha, rĩu ngarigwo ngamwĩra atĩa, na rĩngĩ ona ndĩ ika hatirĩ mũndũ nginya ũngĩhota kwarĩria mwana. Haranio cia igai na ũtonga itigĩte bamĩrĩ nyingĩ itakuonana ikuhĩ igũrũ rĩa kũgayana kĩrĩa gĩatigirwo thutha nĩ mũkui. Na kũrĩ thirikari andũ nĩ magĩrĩire kũgitĩrwo, ta atumia magitĩrwo mũno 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 mũno, tondũ nĩ marakorwo na mathĩna maingĩ, na in fact nĩo maratigĩrwo ciana. Ũthuthuria wonanĩtie itũmi imwe iria icũngagĩrĩria mathĩna maya nĩ mũciari kwaga kwĩgaya arĩ muoyo, thuti wa ithaka na ũtonga wa mũtigairĩ, mwatũka wa ngwatanĩro wa mũtumia na athoni ake, arĩa matigagĩrĩra ndanona thayũ gatagatĩ-inĩ ga itũmi ingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũraikarania na mũthuri waku rĩ, nĩ wega kwĩbangaga wega, mũgakorwo na joint title deed, nĩgetha kũngĩkinya kaũndũ mũthuri no athiĩ kana we mũtumia ũthiĩ rĩ, mũthuri ũcio waku ndakae gũtuĩka nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũtunywo mũgũnda, ona mũthuri no atunywo. Tũtige kũhithĩrĩra nĩ kĩrumi wagũra, na hĩndĩ yakĩo yakinya gĩthiaga o kahora no ũgathira. Rĩu nĩ rũhuho na kĩng'ũki wagũra kĩrarĩ kĩ rĩera-inĩ gĩtũraga gĩceraga, mũthenya gĩgakinya gwaku nĩ gĩgakuonia nĩ wahĩtirie. Aya matũire meyũmĩtie na ciugo cia Thama 22 mũhari wa 22 nginyagia 23 atĩ mũtikananyamarie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngũriai, amu mũngĩmanyamarie na mangaĩre rĩ, ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao, nĩngacinwo nĩ marakara na nĩngamũraga na rũhiũ rwa njora, nao atumia anyu matuĩke a ndigwa na ciana cianyu ituĩke cia ngũriai. Mĩario ĩyo nĩ ũira mũiganu wa mĩnyamarĩko na ruo rũrĩa rũragererwo nĩ atumia, ciana, ona ningĩ athuri arĩa matigĩirwo igai moko-inĩ mao na gũcoka gũtunywo thutha wa endwa ao gũcoka kũhurũka. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũkiuga nĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere wĩyumĩrĩtie na gũtiga andũ aingĩ na ironda cia ngoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.